na giko kurumirira giko gia cioro kiria kiratherera barabara-ini. Aikari matariirio ati ona thengia wa guthondekerwo mitaro ya gute mai ma giko waki ucio ndwarikiriire, riu makienda thirikari gukinyaniria waki ucio niguo kumeheria ugwati-ini wa mirimu iyo ta uria Wambui wa Njuguna aratumenyithia. Riboti ya Ministry ya Ugima wa Mwiri yonanitie gicigo kia Dagoretti South ni kumwe gwa kuria kugumeirwo ni murimu wa kuharwo gatema thiini wa kaunti ya Nairobi, na uguo muingi ukorio guthingatithia utheru wa iguru niguo kunyihia maruru ma murimu uyu. Ona kuri uguo aikari a mutego gicigo-ini giki moigite kurumirira mitaratara iyo no haritu amu giko gia cioro gikoretwo gigitherera barabara-ini na makiria ihinda-ini riri mbura irathie na mbere na wagagu wao ni kunyitwo ni mirimu yumanite na giko. Ciana nicio most affected, acugurikire na ihenya mirimu itanajia kumira, either afunge ikitu ama wangoe ama warekebishe. Matariirie waki wa mitaro iria yathondekirwo ya kuonereria mai ma giko ndwarikiriire na noyo ikoretwo ikihuthika ni aikari kuonereria giko kuma micii-ini yao kiria riu kiratherera barabara-ini. Twakinyira tugikora siwa andu maraheo marua no siwa tinde tondu horo wa ma itagirira haha ngurumo, na nikiona no njuge wega uguo ronete guthie ni andu magathie riu tondu ni yakiumira gwake murango-ina ndire kundu irathithite ukimihingire. Mr. Kiragu MCA wa guku, tafadhali munene witu ukorore andu aku tondu gutire biashara iraruteka guku riria kwaura. Aikari aya riu mahoete thirikari gwika mituki na kurikiriria waki wa mitaro ino niguo kumeherania na ugwati wa mirimu, kuona ciana ikoretwo igithakira mai-ini maya mategutaukwo ugwati urio mangetheire. Twamba tukahinga wira na turahinga ta thikũ cigana ona to mbura ni matoro ni maingi, riu ni tu affectaga muno, tutirahota ona kuriizi gia kuria ni thina na ni open revival-ini ithiete ikagwa cukuru. Cukuru ucio ni cukuru wa national wina ciana nyingi, na kungituika murimu ucio ni uguthie na mbere, ngwiciria cukuru no tukoro twihatika-ini nene muno. Guku no kumwe gwa kuria aikari mangetheirwo ni ugwati wa kugwatwo ni murimu wa kuharwo gatema, na thirikari yuritio guteithiriria hari ukinyaniria wa mitaratara ya kweheria muingi ugwati-ini wa mirimu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahembeire urimi wa kimerera mate kuhuthira fatalaitha kana kuhuthira fatalaitha cia kiru kana dawa cia chemical tole turamenyithio thiini wa riboti ino ni Wainaina wa Kiari. Kaunti ya Kirinyaga ikurekanite na urimi na banene ya arimi makimbiria urimi wa indo itiganite. Riu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikiruguria urimi wa kimerera na njira ya kuhe arimi mathomo amwe na indo iria irabatarania. Kuringana na gavana wa iguru, uhuthiri wa fatalaitha amwe na dawa cia kuhiriria mimera ukoretwo gicungiria mirimu ta ya cancer. Statistics tuonete cancer rates cito ni irathie iguru muno, na tutiramenya cancer iroka ni undu wa ki, na tutirenda andu aitu marware, kwoguo turenda to reduce pesticides, na uria njiritwo it has been very successful kuria twekete atia twekete test. Waiguru augite arimi makiria magana mana kaunti-ini ino ni mahembeire urimi wa kimerera niguo kurana na mirimu ino kuria mathondekete ikundi 14 cia arimi. Tuhete arimi a guku education kumathomithia uhoro wa gutumira agrochemicals niguo tunyihie uhoro wa chemicals iria turatumira muno makiria mwena wa horticulture, nyanya. Tutirenda gutumira chemicals okoro no to avoid ni undu turorete statistics je mwero horo wa statistics. Minister wa urimi Dagitari John Gachara
augite handu-ini ha kuhuthira bataraitha arimi marahuthira thumu wa mahiu na kuhuthira njira ingi kurana tutambi. Organic farming is critical in terms of nutrition and health improvement, and we are expecting in terms of marketing, most people are now caring a lot about their health, and this is the way to go. So it's likely to offer the farmer more profit, and therefore we are encouraging more farmers to do organic farming. Henry Muriuki ni murimi kuma mwena wa Kimunye na kuma mwaka-ini wa 2019 akoretwo urimi-ini wa kimerera akirima mboga muthemba wa papu iria ugite ni irendekana na njira nene thoko-ini. Urimi uyu wa kimerera no unyitite itemi rinene hari kunyihia mahuthiro ma mbeca migunda-ini. Kirinyaga tukalima nikapata cooperative ikiwa na wakulima 476 na kutoka hapo tumepata wengine wanataka kutrainiwa kama tuseme 600 tumewapanga na clusters. Na market hatuwezi tosheleza market ya organic. Sababu saa hii kuna watu wanataka hii kama hii land cabbage boga kama 5700 na hawapatikani. So kile ninge request county ni tusomese watu kwa wingi organic. Mubango-ini uyu arimi a nyanya mboga na mbembe nio magunikite na mathomo maya maria makoretwo na uguni munene. Ti wega mundu kupuraga ndawa ya ria bindi ciothe ona ni kuraga nginyagia tugunyo tumwe turia twagirwo ni gukorwo tugiteithiriria guthondeka urimi mwega. Organic ni iratuteithia tondu indo cia organic ina demand ya iguru ongeringithania na kindu kirimetwo na ndawa. Gutire ndawa turahuthira one tukahuthira thumu wa nguku wa ng'ombe ona ngina wa mbuku, tukahuthira mathugumo ma mbuku kuhura nyanya, tukahuthira iria ria mburi kuhura nyanya na nyanya citu ni ireka wega. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiari. Tokomba guikara hari o riboti ciegimainie na urimi na teri niguo muthingi wa urimi, no riu gicunje kinene kiaguo ni kirwaru ni uhuthiri wa bataraitha iri na thumu, ndawa cia kuraga tutambi na ningi utemi wa miti. Gitagwa Wanjiku ni atuhariirie riboti ino na njira ndaya. Yonoru no hoti wa kuhunia mamilioni ma Akenya mahiũ nyamu cia gĩthaka na ciũmbe ingĩ nyingĩ. No thutha guthũkangio kuhũthĩrwo ũru kwa ihinda iraya ũtekũhumũka rĩu tĩri nĩ ũrwarĩte. Na kũrĩa Kitale mwana wa Trans mĩgũnda yambĩrĩirie yarutaga 60 ngonia per acre. Rĩu ĩkinyĩte 15 20 ona ũkiuga 25 nĩ ngai ni iguthaine mũno kinya 25. Rĩu tureyũria atĩ ni hatũthiĩte ni hatũgwĩrĩire. No rĩ hatĩka-inĩ nene kũringana na mũtaaramu wa ũrĩmi wa kĩmerera Ndagĩtarĩ Harun Warũĩ. Tukauga tĩri ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũmũ, tĩri wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũriku ũkĩrĩte sentimita 30 gũthiĩ na thĩ. Na nĩguo ona tĩri ũthiĩ ũgathondeka kĩwĩta hard pan, nĩguo tukahũthĩra chiso kũũtarũra tondũ mũndũ tũkorwo tũkĩrĩma tũkaũ compact mũno ũkaga rĩera na ũgathĩka kĩwĩta porosity, tĩri ũgakorwo nĩ tĩri mũmũ. Turauga kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩ bata mũno, tĩri witũ ndũgakorwo wĩ mũmũ. Iyo nĩguo tuga the structure of the physics of the soil ũkorwo wĩ mũriku. Koguo hĩndĩ ciothe ũrarĩma mũgũnda waku ũkona tĩri ũcio nĩ mũriku, nĩ kuga tĩri ũcio nĩ ũkũhota gũkĩria maĩ, nĩ ũkũhota kũiga maĩ, nĩ ũgũkorwo wĩna rĩera, nĩguo rĩera rĩu maũndũ macio mothe ma oxygen rĩ mahote gũteithia gũkũra kĩrĩa twĩtaga tũgunyũ na biology ya tĩri ũcio. Oigĩte gĩtũmi kĩnene gĩa tĩri ũkũrwo nĩ ũnoru waguo nĩ ũtemi wa mĩtĩ, ithaka na ũrĩmi hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na ihumo cia maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makĩria ma kilo 26,000 cia tĩri gũthereragio oro mwaka. Hĩndĩ ĩrĩa weheria tĩri ũyũ rĩ wahĩnjia mũgũnda waku to tĩri ũyũ nĩ top soil na nĩ waweheria na ndũragĩka mulching atĩ wĩna mahuti maingĩ ũra turn into soil. Rĩu we no kũhĩnjia ũrahĩnjia kĩ mũgũnda waku. In the final analysis nĩ ũkaremwo ona kwĩhe irio we. Nĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa tĩri gũthererio njũĩ nyingĩ ikoretwo na maĩ mena rangi wa tĩri. Profesa Karanja Njoroge kuma gĩkundi gĩa Friends of Karura akiuga tĩri ũyũ ũrĩkagĩrĩria kũrĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo. Andũ acio mararĩma makarĩma nginya rũĩ-inĩ, ũyũ nĩ tĩri wao, maraũikũrũkio thio Mombasa,
na kuria ocean gutire thamaki etereire tĩri ũrĩkũ. Nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ arĩmi nĩ morĩtio kwaga gũtheragia mĩgũnda yao kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na ihumo ingĩ cia maĩ. Mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩma nginya maĩ-inĩ. Wagĩrĩirwo nĩ ũkarĩma ona okorwo nĩ ndũma ũrarĩma ũkeheria tũmaĩ tũgagĩthiĩ kũrĩa ndũma-inĩ no rũĩ rũgakorwo rũtarakua tĩri. Mwena wake ndagĩtarĩ Harũni Warũĩ oigĩte ũhũthĩri wa bataraitha ĩrĩ na thumu mũkĩrĩku ĩthiĩte na mbere na kũraga wagĩrĩru wa tĩri. Gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana kĩa mĩgũnda ya ũrĩmi ĩkĩgũmĩrwo nĩ ũrũrũ na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana gĩa tĩri gĩkĩaga indo cia bata ta phosphorus. Na mũririkane tĩri witũ bũrũri ũyũ nĩ very acidic. Organic quota nĩ thĩ wa 5 kwa 100, which is very sad. Ingĩrĩ arũgamĩrĩra 4 ona kũnyita yo 1% nĩ thĩna na twagĩrĩirwo tũkinye 5. 5 ũronekana na mĩtitũ-inĩ kũu nĩ kũndũ mĩtitũ nayo ĩrengetwo mũno na nĩ kũndũ marahanyũka kũrĩma. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ ũrĩmi wa mũmera mũthemba ũmwe kwa ihinda iraya na kwaga gwĩtĩkĩria tĩri ũhumũke. Neno nĩ only the 20% harĩ 20 kwa 100 ũku nĩkuo tũgĩta arable land. Tũgĩte rĩrĩ ũhoti witũ wa gũtũhe irio kuma kũrĩ mũgũnda tukirora mũgũnda tarĩ wa biashara peke yake. Nĩ kũrora gwa tĩri Akenya marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, ataramu makĩũria arĩmi na anyiti itemi kũiyũkia ũrĩmi wa kĩmerera. Tũheanĩte alternative inputs iria ũngĩhũthĩra nĩguo ndũkahũthĩre ndawa cia kũraga ria, cia gwĩka ũhote ku avoid ndawa icio kana gũtigana nacio. Ũngĩhota nĩguo ĩkũhe ndawa iria cirateithia cirateithia ũgima waku wa mwĩrĩ, ũgima wa tĩri na mazingira, citiroraga njũkĩ, nĩ irateithia njũkĩ. Njũkĩ nĩ iteithagia mũno pollination gwĩcia arĩmi aitũ nĩ moĩ ũguo. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ĩgĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro rĩngĩ oro hanini. Tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũgũkorwo tũgĩcoka na riboti ciĩgiĩ mathako. Ndũgathengie mũtambo.